Murimu wa arthritis uria watumire mumagarire wa Grace Waceke Okundere wa Mwonjia maguru nikio kiari kiambiriria gia thabari yake ya guithirania kothi ya utumi wa ciondo cia ndigi, wira uria oereire kuma kuri aciari ake na akiutwo matho wake arimo ni kumagara migunda-ini kuonjoreria urimi-ini. Grace mari hamwe na akuru angiri akuma mirimo ya itura riri ario nao mari na umenyo wa guthogota ndigi ici na ikauma kiondo macokanirie ndundu na magitua matua magutambia urutani wa gutuma kuri atumia ethi a matura mao. Tondu ni maroka gucaria kiondo mundu abatara ni uhiki agoka akaira kondo kamwe. Riu ndirakiuga atiriri, riu ingiona andu gakundi ri no ndimonie gutuma. Atumia aria magomanaga kwa Waceke kurutwo guthogota ndigi ici makauga maguciriirio ni itumi ngurani cia kwenda kumenya gutuma. Ucande ni njukaga haha ngakirutwo gutuma kiondo ni maitu tondu na ihinda ta riri nguraga kiondo gia giki gia ikunia na ni nguona wega ta riu ingihota gutuma kiondo ta giki ri ni kiega ngiumagara nakio. Ni ngoretwo ngimutinangiria maratathi agatuma ciondo na kumu prepare ndigi. From there ngianjia ku develop interest ya kwenda gutuma kiondo na kwenda kumenya uria ciekagwo tondu ni akoretwo agiuka kuo ni andu aingi. Mundu na athiaga nduka-ini akaga nginya gwa kugurira kindu. Riu tukona bata wa kurutwo ni mwega. Ona gutuika Waceke niwe uratutariria urutani uria maheanaga handu-ini ha atumia acio angi aria muthenya wa kiumia moyaga uri wa guikiria urutani wao worotithitio gutigirira unduire wa Mugikuyu wa gukua kiondo ndunabacanio uguo ni kwaga andu mangituma ciondo. Riu ciondo irarikia mundu arathie agithie kwa mami wao ararikia kiria bagi kindu. Riu na kiondo ni kiarikagio Kenya ona ngo ni mutungi wekirwo curu ukarikia hau ugakua. Oko ni uhiki kuri ni nyona magicaria gwa kugura ciondo na moka o nginyo haha makamugurira kiondo kimwe kana igiri. Uguo ni tukenaga hindi iria aruta wira uyu tondu na moko make matingikura. Arutwo aya kothi ya utumi wa ciondo marauga maikitie maitho hau kabere na makona mweke wa wonjoria wa ciondo miaka iguka kuona njiarwa cia matuko maya ni ithiite itiganeirie maundu maria akuru ariu mekaga maria nini na maria makumagio na makerahirwo hari kuhuthia muturire undu umwe na kunogora meciria. Ugakora sometimes andu marahuthira makunia of which bado ugakora ikunia riu ri ndetire na mbica njega ugikira indo. So yes, in future andu ni mekuhuthira ciondo na ni cikugurika ni cigukorwo na thoko. Tari kwena muthenya mutumia onge ari supermarket agura indo agikinya au bara indo ciothe cianyagarire ngari ka yarugamire tondu yari bara ya rami ngari gaci ambire kurugama ambe harogota indo ciake tondu wa munyore uria. Riu kona bata wa ciondo no ciomwe. Wagi wa thoko ya indo ici guku bururi-ini niguo muhinga munene hari wira uyu kuona ciondo kaingi iguragwo riria kurathio magongona ma unduire ta mohiki uthoni na itara maria onamo mathiete mahukite na manini maria magia makaregeria unduire na kurumirira mitindo ya kiriu. Ndona ta gwakwa gutari na andu mekuhota gutuma ciondo tondu andu aya nini tari ihinda tari matingienda gukorwo magihutia ndigi ta ici matikwenda gutuma ciondo ni marona ni uhoro wa kumanogia no riu tari ithuĩ ni turagikenera tondu ni turona ciondo ici no ituteithie kuringana na generation itu hari ikinyite. Kiondo ti ndagika nyingi umenye wamenya gwikia rurigi no mahũa nungihota gwikira utonetio. Riu ndiroiga nyambe ndimonie ici riu cia gutuma ugite gwikirwo mahũa. Utumi wa ciondo ruriri-ini rwa Mugikuyu uturite onenganiriirio kuma njiarwa imwe nginyagia njiarwa ingi no miaka-ini ya ica ikuhi unduire uyu uthiite uhukite Mugikuyu akirika mwikira-ini wa maundu uhuthitio ni indo cia guthondekwo na macini. Ni wira atumia aya marauga matiratiga kuruta na ihenya na mwihoko wao ni gwetha thoko ya ciondo ici nginyagia mabururi-ini ma nanja. Kiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Gatuanabu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.